kita maita na ne nya media kwa sio no tredo na katoka ofisa moto role meno role ya God is good no go akenya pitie ko ndage kwa kwa kai kada dileko ne mo twarana ko ko yo ina ko yo ina ne ko dia moto mo ge ona dale ko dia moto dale ko dia moto to he mana kugareka ako ya kiro le meno ka kiria ya God is good. Ni tamasho manda kumemojeka. Tiato no shirake kwa kwa chakari kana kebya kero ni kujua ni sawa. Ni timo ikaje keri gogo. Ikigwa taradira kiyo kugia moto majiwe daidare wa pata. Kati kwa hizo ngera kile kina koko kana kieru kani kwa kia kuigai. Ndio ya kero la kamera. No tiene que koro ya kukiona na aya hiyo kaeteka. Kaja wesi ya tarebiada. Wei orie. Pe hamwe. Pe me koti kitu kyunta mutumia teo. Maandiko bingwa Genesis chapter 3 verse 20. Genesis chapter 3 verse 20. Yuga ati mutumia no. Mutumia nengi na wale de matora ka moyo. So you are the mother. Na nekio mutumia ya ha ko ni okwire iyo. Ako uri ko ni okwire nengi na. But the first thing before you think of otherwise, be the mother. Be the mother. You are the mother of God and niko mona makio kanyo God is good. Pero vero le kwa kio ko mena tengo kwa ka. Ariki. Pero ba dito. Oro mo ngia uti akorega. Bosi uti akalo ni sia na sita gikio ka. Niko ko ma mo de mata uko. Na nikio to ekuo. To ta o ma uko. Na neke kuile ko tubia wote wesi. Niko e uti doge titra ko turi kana tinda ugetina ko muja. Niko ile ma to ini manyaki. Botikere manyake sisi kenyake iketira manyake o saizi ni wona kanyo domwe kana nikino rukani kaseke kana getuku ona teo tudoke ibata wina kitata wina ko ni giturai ko wina kemikika ko ni misawa kugutwara kile weke tabuduri wako no kibata nyana jeje yoto yo kido makite ona sora kuwa na kuida nyama shida kompea hakuna kompea kwa safi tuko pamoja wangu leo ni ndio tunajua ni pepo madhara maji whether who we are remember that you are the mother of God and living and the moment that man wana niaje ya kulenga anakulenga mutitore lakini tumia mwana dunia mutreke muduri kwa muduri ya mbele yako ingine na tukane yote ya kuwete akileta mkiramiki wewe mwana yete kwevanga na nikoje jara kile kile ya kwevanga kile na panga na reto matua hapo ni matua kwa matua ni mtilo ni trado unatumia kuya kile mtilo trado yao ate wakati kama mtilo trado watu kama mtilo trado ko mrika kwa moja ni hadithi huko ni hadithi huko mbona hao kawaida kayo ya kanda ni wewe ni kwa nini ya mudura muduria tujuradi nyona kwa kumwira ona mwenye reiti bade kumako ikitia de murugire na jikita maudu mai kimuno joke kumwira no biodoke ne mwe katia mudura no ko adura mustua atana ni hot ura hot ki na ndio hiyo ndo isi kila sikira kadende vitu wana yake bondi oyo noyo kina ni mumenya kadea kaja so kansa kwa nini ona ndugita ateri na gitogu akorete kimundu oguo ona gikora kimundu kimwene kirakwire igo no ginya kia kiurie ucio rakwire niki kwa kwire ni kansa na ewa hika no gukwa ni tondu ucio ni kanja wa kansa mweka biu cervical cancer hata service things ni kioto kutureko ha ni madam Jerry kaya mbona atime muno nigetha tukia tumwari jeni tuna jeni miredi ni mitadaoni unaniona semimedia mnaniona hapo hapa kila wakati mniita tunaongea hata juzi nilikuwa nikiongea mambo ya Mnyambere na mtoto yake ndio mwanangu sio ndana muone na akamwita kazi nenda kumwira yake hapo ndio ndio mzuri wako ona ikaja sana sia kude umeelewa nduri nyingi kidogo ndio yake hapo ndio yake ikawa ndani kone kinyere kanyito kwa kachoka nyingi katika msichana wale ndogo nole kimya akahea akanyeka bibie na kwa nevi toleke
na ya turathime mutumia menya ina ari othe matura moyo uthome Genesis chapter 3 verse 20 na baki uthome wega muno uthome thini wa Genesis chapter 2 verse 16 mutumia we warikia kugia mwana no mwaka wethiagiria muthuri na mukirikia ndingaga kumwira atumia ono ngitire muthuri ko kana kwani wikana nake tiga guthie kweheana na kuri arume mena na peta atiite ndi ya urume na mwekira indo icio arekagia na ndo ya uria go nayo eka tikioro waikara masana kwoguo ndutitaga rukinungira ona akiarekagia nawe uguo kwoguo mutumia menye ni kanya mwaka aku ni kanya mukama kakagiriirwo ni kwirorerwo wega na ni gaku unajua githuri kia kwira ni rakaheana mwirage kaka tiga kweana ni kuhoywo kareka ni tondu ni gakwa na nie ndingikaheana atia ni mwe kwaja mwe kwiwatia agatinĩrio kĩande acio mothe nĩ mũkĩiguaga no gũtinĩrio nĩ kĩande tikuga ni kanyu na andũ angĩ na wewe watu gĩkaheana reke ngwĩre o gĩthiĩ na njĩra ũkage nĩ gaitũ ndũkaeguga nĩ gaku angĩkorwo ge gaku okorwo ndũrakaheana ũthiũ ĩra ũcio kũrigainie nĩ gũthoma gũtua matua gũcenjia mwĩre kusoma kujielewa kuamua na kubadilika. Hebu kwanza na vitendo vizuri Kenya kusoma ona neno kila hani kuthomithia wimenye kusoma kujielewa wekana makama dhamere kusoma kujielewa kuamua na kubadilika. Maitu kagwe emwana ramutumia ucio emwana tumiaka nona wesirie nayo nona rauga ati kusoma na kufanya nini ona ndetigane nona so netuthiete ora wega ni mwathoma itaneta mundu kwendaga mugeithie ni kwenda ni gwikara ngimuririkana ndi mwiri ona ndi mutarani atau dah tu kan si jaya ni mau kanya le do kayak gawe kayak itu kamu yang kau do kau do kumudirikan dia mutumio de akoro muda kai ni dibu etoko gotangana na kuore no gutunda kamaudio no gutunda kamwene haha ni gatatu tigate kure na haha kia gatoko hetate gathima tugo kabeka gathimai ona korekeda gukaraga githondekagwo itho tutithiaga gym ukanyua indo icio revelation kuganeka tunyihie nda ona hau ni hendaga exercise riu hena ka exercise ndenda kumoni athuri amwe guku ni mukinyiria atumia anyu tondu mugikire wega ni guka gutunyithirira haya ndĩrenda mũndũ wothe harĩa ikarĩte thĩ rĩ nona njĩra na ya gũthiĩ kĩoro hana ta ũranyitio ũguo ta nyitia gũtirĩ ũndũ ũtahota kũnyitia nyitia rekia nyitia reke ngwĩre gathima-inĩ nĩ hakoragwo na ngurunga nyingĩ ta ũgũthiaga hu rĩu ũngĩkaga exercise ĩyo rĩ no wetha exercise gatagathiraga ũkagĩa hips na ũkagĩa na gũkũ kũu nakuo no gũgũthiaga kũgĩte bump kũu mũndũ ũcio ringagĩra kauga gakia nani niĩ ndiĩrĩga kũrĩa kĩndũ kĩna cama ũguo haya tũthiĩ ũguo Faraja Citrus Limited nĩo makorwo manyitĩrĩire cama wa mũtũrĩre nĩngwenda moke tu mamũgeithie mũkĩone andũ arĩa matũmaga tũkorwo hĩndĩ ciothe tũkĩoneka kamera-inĩ nĩ tiguo haya karibu sana kana kambuni ĩtagwo Kĩmuma Engineering System kana nĩ ĩtagwo Process Technical System na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda mwathani na nĩ ndĩmwendete atumia nĩkĩo njĩtirwo ndĩrerirwo ũhoro ũyũ on Monday Njeri wa Mũiga ngwĩciria ndamuonera haha kũmũ-meet physically no ndĩkĩmũbuataga ndĩ follower wake mũno ithuĩ twĩtaga Kĩmuma Engineering System twendagia indo cia thitima na indo cia security rũgiri rwa thitima rũgiri rũrĩa rwĩkĩragwo muonaga rwĩna mwaki laser wires indo cia alarm CCTV camera indo ciothe cia thitima cia
fire alarm, indo icio ciothe wathi page-inĩ itũ ya The Center Kimuma Project nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe thĩinĩ wa Facebook na TikTok. Twĩ taũni na twĩ haha Kasarani opposite Kasarani police station, twĩ hau tũriganĩtie na Family Bank. Na on top ya gũkĩendia kana gũkorwo ndĩ mũbiacara kũrĩa CBD Nairobi, I'm a counselor kana motivation speaker. Praise God. Nĩ nyendete kwarĩria atumia mũno kana kwarĩria mĩciĩ. Nĩ njũĩ haha hena andũ mena athuri, nĩ ndũgamĩrĩire mwena ũcio wa andũ acio mena athuri. Ngakwĩra mũikare gwaku ũnyite mũthuri ũcio wĩnake wega, ndũkaume gwaku nĩ ũndũ wa maũndũ moritũ ta marĩa matũmire Bashiti aume kwaga kũinia mũthamaki. No angĩkorwo nĩ umĩte gwaku rĩ, reke gũkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno, nĩ woĩrwo kahiũ kana maũndũ ũraigua we ndũngĩmahota. Koguo mũthuri ũcio wĩnake ũikare nake wega. Nĩ mwaigua ũhoro wa gathima, nĩ kũrĩ ndawa cikoragwo thĩinĩ wa chemist kana mathibitarĩ cireheria nginya mind infection. Nĩ kũrĩ ndawa cieheragia nginya mũnungo ũcio mwaigua mũkĩrwo na andũ makeoga mũthenya maita merĩ. Ndĩratara andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ njũĩ haha hena andũ marĩ na athuri ao. Mũndũ akeoga mũthenya kĩroko na hwaĩ-inĩ kana nginya waumĩra ti kũingĩraga ũrĩrĩ na kũnunga, no acoka ũgakĩbanga korĩrĩ kau. Nĩ ndauma harĩ andũ acio ndoka harĩ singles nao kĩndũ kĩrĩa ndĩrĩo harĩ andũ arĩa mahikĩte rĩ, tũtige gũikara comfort zone. Comfort zone nĩ ĩrahĩtĩria atumia mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya. Tũroka gũthoma kwĩmenya. Wĩ gwaku mũciĩ tondũ nĩona mũthuri ena ngari ena V8 atĩ we wĩra waku no gĩcicio-inĩ na kwĩhaka. Nĩ ndakũgeithia mũno. Arahũka njĩraga atumia othe, single women and the married women, arahũka. Niĩ ndĩ Kimuma Engineering System, twĩna nduka nyingĩ na maũndũ maingĩ. Gĩa kaburoti gaku mũtumia, mbia icio ũratigĩrwo nĩ mũthuri ngiri 10. We ũtindaga gwaku no kwĩgemia ti kũũru, ona niĩ nĩ mũrona nĩ ndĩgemetie. But gĩa na kanyamũ gaku, ciana nĩ ciaku. Gũtirĩ mũndũ wĩikaria application atigwo nĩ mũthuri. Nĩ twanyitana na gũtirĩ mũndũ wĩikaria Ngai application anjũragĩre mũthuri. Wee maũndũ macio merĩ mangĩũka rĩ, kana maũndũ marokire gĩ-korona rĩ, ũgatigwo ha? Ndũrĩ kanyamũ gaku, ndũrĩ mbia bengi, ndũrĩ akaunti. Nĩkĩ atumia arahũkai? Ndũrĩ ka akaunti kinya Equity ya gũikia 500 ndũrĩ kinya ngari citũraga cirutanaga gwaku ndũĩ gũtwara ngari ĩgĩkwamĩra bara, ndũĩ kinya kuongerera maĩ, ndũĩ gwĩkĩra magũrũ mĩrukĩ. Atumia nĩkĩ? Hakiri twaheirwo cihanaine na andũ aya nĩguo. Koguo wana wake tuamuke, single women na andũ arĩa marĩ comfort zone kũrĩa no Bluebird Tamu. Nimekusalimia mwarahuke na Ngai amũteithie. Atumia arĩa tũhikĩte tũtige gũkomera matũ. Ũcio ti mũrũ wa nyũkwa wa kũhikirie. Ndagũthiĩ na kũrũaya kuona gĩkaku kĩnene kiuma thutha nĩguo na nginya arĩa ahonoku. Koguo atumia tũkĩre njũke harĩ single women. Andũ aya nĩo maroka makonio wendo, ũkonio wendo hana ũngĩ. Mũndũ agoka tondũ nĩarona wĩna gakari, akona akaunti yaku nĩ njiyũru, nĩarona ATM yaku nĩkĩ. We ũreciria atĩrĩrĩ, arakuma thutha nĩ ũrĩa kwenda. Kuonio wendo mũhiũ ũrĩa guothe wonanagĩrio. Kĩrori gĩaku gĩgathiĩ, kaburoti gaku gagathiĩ, mũgũnda waku ũgathiĩ. Mũndũ ũcio rĩ, tondũ nĩakĩmenyerete gũcamacama no angari owe wiki, anapita mwingi, ũgatigwo hau wĩna ciana ciake cigathoma cigathiĩ secondary, cigathiĩ university ciaku cirĩ o kũrĩa kwanyu Mũrang'a. Twarahuke atumia na tume comfort zone. Atumia arĩa singles, acio nĩ atumia arĩa Ngai ararathima mũno, no haroka wonekana nĩ wagĩa tũindo. Haroka mũndũ ũrakũnyemerea,
niguo agaikuoria wendo munene maita mũgwanja marĩa wonetio nĩ mũthuri waku we ũgatururio tondũ atumia wĩ weak vessel rĩ ũgatururio nĩ wendo ũcio wĩtoe mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie tĩri nĩ tondũ wa wendo mũtomo wendo mwakimwo na nĩ kaburoti gaku gakareka atĩa nĩ kĩrori gĩaku kĩreka atĩa nĩ pikapu yaku yagũkoreka atĩa ĩrathiĩ ngĩrĩkĩrĩria yambirie kĩmuma twendagia soda twendagia maĩ twendagia twĩkĩrĩa pancake koguo gũtirĩ handũ mũtumia atangĩambia rĩu nĩ itua cio harĩa Ngai atũkinyĩtie nĩ hau arahũka. Mungu awabariki. Thank you sana Madam Jacinta Noera atumia ya maundu ma bata kwanza kuigaga kanyamũ o karĩa kanini wĩ nako ona ũkĩigaga ciringi 10 o mũthenya rĩ December nĩ cigakorwo ciringi 10 cigakorwo ciĩ mbeca koguo o kahora kahora na tondũ atumia nĩ tũĩ gũciarithania nĩ tũĩ gwĩka maũndũ ũrĩa wega Ngai atũteithie mũno na gũtirĩ handũ ũtangĩambia ona hau hakũruga keki kana mandathi kana o kawĩra kau kanini wĩ nako make sure no ahonokia ona korwo no ciringi 10 o mũthenya ithĩ tiguo Ngai amũrathime mũno Madam Jacinta nĩ njũĩ nguonete gũkũ ndũngĩũka moko matheri no nginya ũgĩtũnyitĩrĩre ta cama wa mũtũrĩre tũhote gũkorwo twĩ kamera-inĩ maita maingĩ ithĩ tiguo mũgũmwĩra atĩ Ngai amũrathime ithĩ agĩciria gũthitũra cama wa mũtũrĩre tondũ nĩ njũĩ hwainĩ mwega nĩ tũkwegekwo nĩ Madam Jacinta mũtumia ta ũyũ no abatareke kwĩre ndĩmuonaga ngakena ngona role model tondũ aumĩte hanini akambata harĩa igũrũ biũ na Ngai nĩamwĩkĩte na mbere ya andũ ona ndũngiuga ndarĩ kanyamũ reke kwĩra mũngĩona macini ĩrĩa yamũrekire harĩa mwagwa koguo atumia Ngai aratũrathima atũtwarĩre muoyo na tũikare o tũnyihĩte ũgĩthiĩ na bara ũrĩa mũtumia humble mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mothe magaikara magereire ithĩ tiguo haya rĩu nĩ hĩndĩ ngũmwĩtĩra njeri itanamwĩta tondũ he kaũndũ atakũmwĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ harĩ andũ magĩikana rĩ atumia aingĩ moragĩra rĩrĩ kĩu nĩkĩo ndĩagĩra wĩra ũyũ tondũ ndũrĩ na andũ aingĩ ti andũ aingĩ mahotaga kũwaria hĩndĩ mũrekana rĩ reke twandĩke mĩheo hena gathĩna kamwe gacokete gũkora atumia na nĩ karatũma self esteem ya atumia aingĩ ĩcuke tondũ nĩkĩ nĩ mwathiĩ nĩ hĩndĩ mũndũ oka kũnyua tũmaĩ gathima-inĩ tũtugire gũtirĩ gũtengũra gathima-inĩ nĩ na hahai hai agĩũka kũnyua tũmaĩ gathima-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo handũ ha concentrate na ũrĩa ũraigua rĩ atumia aingĩ ũkora mũndũ wa concentrate rĩrĩ mimi ni mtamu unasikia vizuri unasikia utamu mimi ni mtaiti no wewe iko sama wehereire githĩ tiguo ũngĩkenda kũenjoy sex no kenyo ũyũ mwĩrage atĩrĩrĩ I like it I'm really enjoying mind your own business ona ndakunyana igwe wakwĩke atĩa wewe igwe wega ũkamwĩraga I like it I like that ni tamu nasikia poa Ngai ona ũkĩmwĩra ũguo rĩ ũmũheaga hinya koguo mũthuri ũcio arĩikaraga kamisi gũkũ gathima-inĩ ero ciugo iria eragwo kwanza rĩu ũrĩtũmaga agĩtembe ũguo arĩthiĩ akiuga niĩ reke ngũĩ niĩ nĩ niĩ mũthamaki gwakwa njĩkaga mũtumia wakwa ma hakuhĩ ngũe athiĩ arabu athuri ũcio ũkoraga magĩthiĩ na ũguo we side cheat athiaga ena ũrũme wa rĩrĩ unajua mimi usicheze na mimi I'm happy married mimi mũtumia wakwa ndĩmũiguithagia koguo kairĩtu karĩa kera ũguo kambagia gũkua ngoro no ũndũ ũcio nĩ ũrehire ithĩ ti mũtumia koguo tũtige kũrũa self esteem itũ ta rĩu ũngĩra mũndũ atĩrĩrĩ hai mimi ni mtaita kwĩhe hapana ũngĩigua atĩa githĩ ti kĩũria acokia kĩrĩa wamũria na hĩndĩ ĩyo mwĩ harĩa atĩ kana mwĩre atĩrĩrĩ hai unasikia aje niko mtamu kwĩhe hapana kwani leo ũngĩigua atĩa koguo tigaga kũria mũndũ araigua atĩa mwĩraga we ũrĩa ũraigua no tũthiĩte wega haya karibu sana Madam Jerry DJ yekĩra rwĩmbo rwa kĩgongona mũtumia atũrutĩte handũ hanene kĩmaũndũ ũkarora akĩgerera maũndũ akagerera maingĩ kinya akenda gũtungata Ngai na kwaragĩria atumia nĩgetha mũtumia ũkinyĩte handũ akamenyaga atĩrĩrĩ Ngai ena bata mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ithĩ tiguo twakĩrwo na Madam Wakarojia twĩrire twagĩthera wathera tũgũtinda nyũmba ũngĩona wega mathabu maku nĩ watigia ka 50 kana kagana rĩ ndwĩthambe ũguo umĩre ũguo
at least ona ũngĩkĩgeithio na wage kũrwo wĩ mũthaka ithĩ ndwagĩkena wahana mũndũ atinda nyũmba na ma-stress kwanza gũtinda nyũmba wĩhingĩire one handũ ũngĩkuĩra nĩ karĩrĩ kau mathaa ma mũthenya ũrĩrĩ mũthaka mũno mathaa ma ũtukũ no mathaa ma mũthenya hau nĩho maithori